mbali. Tabarĩra cia waki wa barabara, waki wa nyũmba cia raithi, thibitarĩ na maĩ nĩ imwe cia tabarĩra iria ciambĩkĩtwo nĩ thirikari na muoroto wa kwarahũra ũkũria wa matũũra, na ici nĩ imwe cia tabarĩra iria President William Ruto aratanywo gũkorwo agĩthũrima na kũrugũria kaunti-inĩ iria irĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Mũtongoria wa bũrũri oka Nyandarua rĩgakorwo icera rĩake, visit yake nĩ maendeleo na ũthii wa mbere na ku make sure atĩ Nyandarua ĩgũcenjia once and for all. Just a very brief assignment na to gũkũ tũrathi kũndũ kũngĩ tondũ nĩ athikagĩrĩria ũrĩa arerwo especially nĩ atongoria a maeneo maya, koguo na nĩ wega akĩmenye the status ya project ici nĩguo aheane instructions. Nĩkĩo twĩ gũkũ. Wiki ĩrathirire nĩ twetĩtwo summit ya magavana gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya hamwe na ministers hamwe na president, na twageragia kũrora maũndũ marĩa marathi na mbere na marĩa mangĩenda gwĩkĩrĩrwo hinya nĩgetha mateithie mũingĩ wa matũũra maya. Kwa ihinda rĩrĩ, mĩhang'o ya waki nĩ yagatũrũ hĩndĩ ya mahanda, gũtigĩrĩra president nĩ akenio nĩ ũrĩa ũkinyanĩria wacio ũratabanio, na ũyũ nĩ ũmwe wa itũmi iria itũmĩte maabitha anene a thirikari gwĩkinya na gũtigĩrĩra kĩng'aratua nĩ gĩthondeke. Minister wa ũgendi na nyamũ cia gĩthaka Rebecca Miano marĩ na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa mĩhaka Patrick Marirũ hamwe na gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha makĩranĩra kũnyitanĩra na gũtigĩrĩra icera rĩrĩ nĩ rĩagĩa na umithio. Tutumite muthenya wa umuthi turore uria guikaire uhoro-ini wa miako na miradi na twacoka ni tukumuhe report iria yagiriire. Marauga gutiri undu urathie na mbere ri noanga mundu wikaire gwake na ndathiete kurora miradi iria ikuo tondu maya ni maundu makwionera o wathia ukona hari undu wikitwo. Atongoria Nyandarua ni marathire maramurĩrĩra ni undu wa those two projects and others. Rĩu atutuma na waziri tuke turore tumutwarire riboti. Maundu marĩa mangĩ mothe megie ũkũria wa matũũra na nĩkĩo tukiuma haha na no tũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na thirikari nene tondũ gũtikĩrĩ aikari a kaunti na thirikari nene. Thabarĩ ĩno ya president nĩ thabarĩ ĩrũthĩrĩirio na nyota mũnene, aikia gũkũ makĩikara na mwĩhoko atĩ maũndũ maya gũcenjia na torĩa maugaga atĩ mũgeni nĩ rũĩ na mũki okaga kũguna. Ngĩribotera Inooro TV kuma Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi.